Njiriria hau hara yaku kana ona mundu kiumbe gukorwo kuria nenda-ini cia ukinyaniria. Uria covid iratwonirie ni ati kwi hindi hingikinya uremwo ni guthi kugira kindu nduka we mwenyewe ni ugubatara service ya gukurehera we wi mubatari wa kindu kiu na we wi mwendia ni iratwonirie ati kurira ina oko ni ta nduka no ikorwo ina thina tondu riria kuratwikire mundu ndakaume hari ari ndakaume kuma tauni imwe guthie rienge ni kuronekanire ni tugubatara gukorwo na no ndungiteithiriria gutwara indo kuma handu hamwe nginya haria hangi koguo ringi mundu urarirayaga na biashara ya gukorwo andu no mokire ni arakorirwo na gathina na arakorwo no nginya ecirie ni ate ingitwarira andu indo ici ciakwa tondu riu matingigiuka tondu riu riria thirikari na covid ni turakimenya uria kuragithire ni corona ni tiga andu aya mokaga kugura indo biashara-ini yaku ri ni ati ungika nigetha uhote gukinyaniria utungata waku na indo iria urendia kuri aria ahuthiri na koguo ni rakirietire bata wa gukoragwo we wi mu biashara ri tiga kurira ino andu aria maroka nduka-ini yaku ethoria we wenyewe ungitwara biashara yaku kuri andu na nenda ouo uga nenda ni irateithia muno guteithiriria mundu ati oko macari ari ogatuka kamwe ri kuri undu angika tiga customer ari akoragwo na oigana rimwe ri agakinyagira ngiri kugerera nenda-ini cia ukinyaniria na agakorwo ni arahota gukinyira andu aingi makiria muno kuri aria mokaga aria kuguka kugura kindu magakua magathie na ati macaria ni akumenyekana o tigo haria endagiria estate-ini yao ri ni akumenyekana beyond the estate na andu mamenye ni endagia kindu kina tondu nenda uria ciikaga ni ikuheaga ta microphone ingiheana na ngerekano ya wina nduka oko ni nyumba-ini ri ukoragwo wi ukiaria na kanua gaku koguo andu aria mangigukinyira ni haria mugambo waku ungikinya no nenda ni tuheaga kimero ati waria mugambo waku ni projectagwo ugakinyira andu aingi makiria kuri uria ungihota kwaria ringi utari na uteithiriria ucio wa kimero koguo ni iratwonirie ati ni heno bata na hena bata andu aitu meciria uhoro wa biashara ri tiga uguo kwenderia andu ke thabuni ke kinari ke ngwaci ri ni ati ungika ati andu magakuhuragira thimu ndehera kina kana andu manira kina uguo niguo covid ironirie biashara na ni iracenjirie nginya umirutire wingi ya mawira ati andu marona he kaundu twagirwo gukorwo tugiciria atigo kwendia ringi andu aria nyendagiria andu igana rimwe yes na hihi mundu raigwa nenda-ini ari kaingi tumenyerete o ile tukimenyerete social media kana Facebook na kuria kungi Instagram ta twandandurire kana ni kuri kundu kungi nenda-ini nuria biashara ingituika cia gukinya ku yes nyambiririe na social media o social media andu aingi mamitumagira ringi ku post mbica yaku kuri andu aingi matoi no umitumire horo wa kibiashara ta gu create oko ni wina biashara yaku create page ya biashara page ya biashara utuike hau ni ho rikiraga indo iria ciaku ingiona ta riu ta Facebook iko ithondeketwo undu no wikire biashara na wikire thogora na wikire namba yaku mundu ahihinya ugatumirwo namba WhatsApp ati mundu muna ni yauga ni akuria kina ni biashara na ni teithagiriria ona no uhote gwika advertisement wa post no urihe Facebook igukinyerie post yaku andu aingi makiria na I think andu aingi matiuyu horo uguo ati to nginyo to wa post ati biashara yaku ni gukinyira andu aingi ungiriha ni hotaga gukinyira andu aingi makiria tondu Facebook ni mahotaga gutwara post yo ikonwo ni andu aingi makiria mwena uria ungitwara biashara yaku nenda-ini ni kugerera website website ni uria uthondekaga indo ciaku ukandika uria wikaga ta riu biashara iria wendaga wekaga services iria ofaga uria andu mangigukinyira no ugakorwo niwe uraoni platform iyo no ni social media koragwo yonetwo ni mundu kando na kwi maundu utangicenjia
uria ungicenjia website ini yaku taru ndungithie Facebook uge urenda Facebook yaku ikorwo ya kara green no nginya ikorwo ifuatanite kara na uringana na Facebook kuringana na he maundu tangicenjia Facebook no website ni kuheaga opportunity ya okorwo urenda website yaku ikorwo ya red uguo niguo guthondeka na website ino no coke umitumire utumire o ng'enda-inĩ ici cia social media ku advertise andu magokaga website-inĩ yaku na kwĩ maũndũ maingĩ mũno ngĩka kugerera website-inĩ yaku ta no nyitithanie na kĩndũ gĩtagwo bulk SMS tarĩu mũndũ oka agũra kĩndũ ĩgagũtũmĩra email ng'ania nĩ agũra macaria nĩ agũra kĩndũ nawe nake kamwĩra ni wagura kindu no ngienda kuriha ino niyo information ya kuriha na ekira namba ikamutumira SMS koguo ni maundu website ni kuheaga advantages nyingi yori ongika na biashara kuri mandu mathondekaga okorwo ni ta kindu gitagwo accounting ukanyitithania na ng'enda ya na website yaku ati mundu oka ni yo iraika mathabu igakwira muthenya umwe wendetie bia cigana mweri uyu wendetie bia cigana o niguo thogora uria ugurite indo ici nacio neno niyo profit iria ureka koguo na ndugubatara gutwarira kuoya mabuku maku utwarire mundu tondu website yenyewe ni iragwikira mathabu mothe ma accounting na mwisho wa mweri ni uramenya ni hathara ndirathondekire kana ni profit na tukiria ciĩgiĩ website ri tondu nyonaga ikoragwo www.kamemetv kuri na .co na hena ingĩ ina .com utiganu wa icio ciĩ ni uriku na niki kingi ndeithiriria kumenya biashara yakwa data nonsense irenda .co kana irenda .com wa mbere uria twikaga ni mundu angituria ngureka .co.ke kana .com ciitagwo domain name nicio iteithagiria mundu kugia na website twamba kumuria atiriri andu aria urenderia meko forori focus market yaku andu aria ingi uratargetire taru ringi andu aria ingenda kwendia nduma ri andu aria ingi mariaga nduma meko wamenya uguo ri ni guteithagiria gucagura kana kugura .co.ke kana .com ngurani kaingi koragwo iriri .com ikoragwo ya kwenderia andu matara limitwo ni forori na by limit ni forori ni kuga no wenderia andu me Uganda no wenderia andu me TZ no riria wamikira .co.ke ikoragwo focused na andu a Kenya taru mu Uganda ringi ndangioka kugura nduma from kuma .co.ke tondu ni akuona ni ya andu a Kenya iyo koguo angikorwo market yaku ni Kenya ni tugeragia kwira andu gura .co.ke tondu mundu nionaga kuri kindu ungithie kugura wone kirendio .com wone ni ugie nganja no wona ni .co.ke ni uramenya ino ni ya guku ino ni ya guku koguo ni raithi kugura ni ugukorwo na ni ukugia trust yo ya uria uragura amenye atiriri .co.ke ri ni ya mu Kenya na registerwo guku na ni raithi kugura kindu kuma .co.ke kuri .com no ngikorwo biashara yaku ni thiaga makiria ma mihaka ya Kenya ni twiraga mundu ningi nduke limit na .co.ke tondu customer ku ari mari Uganda ri marionaga biashara yaku tari ya andu a Kenya yes kiu nikio ngurani nene na ni kuri ingi .biz no riu igithiaga ikiringanite na taru ungiko wi organization itari ya guthondeka bia ri taru ya guteithiriria andu ri ikoragwo ni advisable ndukagure .com ugure .org yes .org tondu ni onekanaga ungikira .com ri uria andu moe .com kaingi koragwo ni githungu citagwo for profit biashara ni commercial biashara no angiko ni organization wenduri na bata wa guthondeka faida ni guteithiriria andu ringi ni organization ya guteithiriria ciana atumia oguo ri ni tu adviceaga mundu gura .org nigetha mundu ona akona wenduri hau he biashara we guteithia yes ni ngatho muno kibintu githi na benda gwithomithia na no wagweta ati mutambo uyu kana nende no ya website ni no nyende korwo na rangi wa blue no nyende korwo na rangi wa red ukiringana na marangi ma biashara yakwa kana no ndrenda ngore ihana mwita Deep Africa kana wita Kevin ni muteithagiriria mundu ona gukime design uria nie ndirenda ni turutaga wira ucio twambagio haria gukucagurira ritwa riria urenda wwk tugaguteithia gucagura ni
savesio.ke tugeka kindu kingi gitagwo hosting. Hosting ni kugurira gicunje handu nenda-ini haria uriigaga failo ciaku. Tondu wathondeka website nigetha yonekane thi yothe ri no nginya korwo kindu gitagwo server-ini ni handu failo cigagwo nigetha cioneke ni kila mundu. Tondu ndungiiga computer-ini yaku ni server ni ta computer no riu ikoragwo ithondeketwo ati no yoneke ni kila mundu wi thi yothe. No ungiiga ona website no wige computer-ini no ungiiga computer-ini no ndingioneka ni wahinga computer ni yahora. Koguo ni tu offer service yo ya itagwo hosting ya gukuigira failo ciaku. Ni tu offer service ingi itagwo email services ya gutuma email official email ya let's say info@kameme.tv.co.ke handu ha gutumaga document na maundu ma biashara na Gmail ri ugatumaga na ya domain yaku. Na ni tuhofaga uguo guthondekera website tugakuria urenda website ihana atia ugatuhe logo yaku ugatuhe mbica iria urenda cikorwo website-ini yaku ugatuhe maritwa maria urenda okonita maundu maria urenda wikaga kuria ukoragwo tugagwikirira maundu mau mothe website-ini yaku. Na ungikenda gucenjia in future no ithu ugakora utwire njenjeria haha ndutira mbica ino njikirire ino. Ungikenda kuongerera kaundu no ithu tugaguteithiriria. Koguo tuthiaga nawe rugendo kuma haria wagurire ritwa gutuma website yonekane online tugagutwara ungienda kuongerera kindu website-ini yaku taru uguo ndauga kuongerera SMS andu magura kindu igagutumira SMS tuguteithagiriria rugendo rini ruu ruothe. Rero wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega guku thini wa tabarira yari kiratha tabarira tigini ya foi wari kiratha na umuthi turarora uria biashara yaku ingikorwo ikuria nenda-ini tondu uria covid yagituonirie hena bata muno to gukorwo na nduka yaku to gukorwo na kiria urendia haria urendia hena bata muno ukinyire andu aingi aria marahuthira motungata ona indo iria uria urendia nigetha no ukorwo ukiandandura biashara yaku no gakorwo ona ugithondeka mbeca nyingi muno makiria. Na tukire na Kelvin uria uratutariria maundu maya we ungienda gwikari utoiri no maguteithiririe nigetha mathie nawe thabari no nginya ukorwo nginya ni wakigia na website yaku ona kuria mwena wa Facebook kana social media ona uria ugwituika wa gukiadvertise kana gukianirira nigetha andu aingi muno makiria makorwo magikinyirwo ni indo iria urendia na motungata maria uraheana we ta biashara yaku kana mundu kiumbe. Na tugithiete na mbere na ririkana tuiho tukiaria ciigie mbeca muthu tukiria ciigie biashara nigunengagiriria mbeca ciringi 60,000 na ciringi 100,000 mbeca we nacio ni cia bata muno makiria na no ukorwo ugika maundu maingi muno. Ririkana uguthie thini wa M-Pesa yaku wathi haria he paybill wikire 4048249 account name wikire Jaza mbeca wikire ciringi 100 4048249 iyo niyo paybill account name wikire Jaza mbeca wikire ciringi 100 na wikare mutambo-ini wiga thimu yaku hakuhi no kageria rimwe ukageria meri ukageria matatu nigetha kunengeria kimanjika giaku kia mbeca. Tugithie na mbere na kwariniria na Kelvin. Hihi mundu haurathikiria kaigatiriri akeyuria hihi ni mbeca nyingi gukorwo na motungata maya ri kuya biashara yakwa ndiri tuge ona ndiri handu era exist nenda-ini kana ona ndironeka ni mbeca cigana to tutaririe ki mbeca ni mbeca nyingi ni mbeca mundu angihota nigetha utware biashara yaku nenda-ini. Ni tukoragwo twiciritie kila mundu urambiriria mundu utoire kuo kambuni nene na tusavaga kila mundu na kuringana na kirathi kiria ri. Taru mundu urambiriria ni kuri package ya kwambia ya 3,000 peke yake mwaka mugima no ngitara ta o muthenya ni hakuhi ciringi 30 o hakuhi ciringi 10 o muthenya ni between 10 na kibao. Koguo ni koragwo iraithi muno kwambiriria na twambagia nawe okonita urenda kuoneka o page yaku yoneka okonita website yaku yoneka ne ritwa na namba ni tuguguthondekera uguo to nginya ukorwo na kila kindu nigetha tuguthondekere tugutwarana nawe wathie ukongerera services ugatunengera tugakuongerera okonita email ugatunengera email iria urenda tugukreatire tugagukreatira tugaciikira computer-ini tugaciikira thimu-ini undu ati to nginya ko wi computer no utume nginya na thimu o uri urathio kurite no guo tuthia tukuranitie nawe tondu kiria website ciikaga wambiriria website umuthi to nginya
ikorwo ina andå maroka kũmĩona aingĩ ũrĩa website ciĩkaga cithiaga cikũrĩte o kahora na rĩu o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte noguo tũthiaga tũgũkwĩraga ĩno service rĩ ndĩgũgũteithĩrĩria ta rĩu wĩ haha thiĩ haha hangĩ toguo tũtwaranaga nawe kuma o kĩambĩrĩria tũgathiĩ tũgĩkũ-advisaga haha ĩkĩra kĩna haha tiga gwĩkĩra kĩna haha ĩkona haha ruta kĩna nginya o rĩrĩa ũrathiĩ ũsucceedĩte noguo tũthiaga tũtwaranĩte nawe yes koguo thogora nĩ kwambia 3,364 but ti kuga atĩ hau nĩho ati ũngĩũka tũtingĩrema na ũrĩa tũkwaria nawe tũtingĩriganwo yes kĩroto gitũ gĩkoragwo gĩgũtwara ena kĩroto na kĩoneki nĩ gũtwara biacara ciothe online koguo watwĩra tũgakwĩra ũũ nĩguo gũgũteithia gũtwara online kũrĩ ũũ yes na nĩ njũĩ nĩ wĩkarĩte biacara-inĩ ĩno kwa ihinda nĩ mahĩtia marĩkũ kaingĩ andũ mekaga rĩrĩa biacara yaku yathiĩ ng'enda-inĩ ta rĩu kaingĩ ndanona biacara ona arĩa andũ mararanĩria na ahũthĩri a indo na angĩkorwo hihi nĩ ta Facebook kana ũrĩa marakĩmacokeria rĩ ti njĩra nĩ mahĩtia marĩkũ andũ mekaga rĩrĩa matwara biacara ciao ng'enda-inĩ nĩ maũndũ maigana ona nyonete tondũ wa mbere ũguo wagweta ta kwarĩ ũrĩa andũ mararĩria customer nĩ mataga mũno kana mũndũ ũcio nĩ agacoka na ũndũ ũmwe ng'enda-inĩ ciĩkĩte ũrĩa ndagũcokeria towe wonaga kila mũndũ nĩ onaga koguo nĩ hotaga kũmenya biacara ng'ania ya ng'ania rĩ ũũ nĩguo maragia na rĩngĩ nowe wahĩtĩirie ona koti kuga atĩ wahĩtĩria njagĩrĩirwo gũkwarĩria ũru kana ũrĩa njagĩrĩirwo gũgũcokeria no the fact that information yothe online ũrĩa wanjokeria nĩ wonagwo nĩ andũ aingĩ rĩ na ona angĩkorwo ndũkuonwo nĩ andũ aingĩ no njoe ta thimũ hũre gabica njĩkĩre ng'enda-inĩ ciakwa andũ nĩ mahĩtagia nĩ ũrĩa macokagĩria customer ũndũ ũngĩ nyonete nĩ andũ kĩratũma ona rĩngĩ customer mage gwĩtĩkia biacara cia ng'enda-inĩ nĩ andũ kwaga kũoba kĩrĩa meranĩra na kĩrĩa wareherwo hagakorwo hena ngũrani nene mũno nĩ tũragia mũndũ ũrĩa warĩkanĩra nĩguo gwĩka ĩkĩra hinya ũkorwo nĩguo gwĩka tondũ mũndũ ũcio wenderia macaria kĩndũ kĩũru macaria na arata ake agũthiĩ mere mũtikagũre hana no nĩ tene ũrĩa biacara itarĩ ng'enda-inĩ no andũ manini mamenyaga atĩ ng'ania ndendagia cukari kiro nĩ arengaga hanini no rĩu kwĩna hinya wa atĩ mũndũ ũrĩa wahĩtĩria customer ũmwe no agũtũme wage customer angĩ ta ngiri tondũ ũrĩa ngwĩka rĩngĩ ndarakara angĩ nĩ makiragĩrĩria no he gĩcunjĩ kĩho kĩrakara gĩkauga ndingĩkira ndĩnyika na ndingĩrekia arata akwa mahenio hamwe magathiĩ rĩngĩ makoya gabica tũciĩtaga screenshot ya gapost handũ biacara yaku ĩkonekana koguo andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mekin wanu ũrĩa ũracokeria customer wĩkĩre kĩo ũcokie ũrĩa ũndũ onawe ũrĩa ũngĩenda gũcokerio na ũmenyage ũrĩa wacokia no wonekane ũkuonekana nĩ andũ aingĩ mũno hakerĩ ũrĩa wa promise nĩguo ũraheana whether nĩ social media-inĩ kana nĩ website-inĩ yaku wa promise kilo ya cukari heana kilo ya cukari ndũkarenge nĩ kaba na wendie goro ũgĩe andũ erĩ kana atatũ kũrĩ wendie raithi kana wage kwendia kĩrĩa ũreranĩra wage andũ aingĩ koguo nĩ maũndũ maingĩ nyonete mau nĩmo top mũno nyonete andũ mahĩtagia na ũndũ ũngĩ nĩ gũtukania rĩngĩ okorwo nĩ ta ng'enda-inĩ cia social media gũtukania personal profile na biacara andũ nĩ mendaga okorwo nĩ biacara ũraruta create profile ya biacara na yaku biacara ĩkoragwo ĩ biacara no post kuma profile-inĩ yaku gegũrani haha no gayania biacara na profile yaku nigetha rĩrĩ ona ũgĩpost tondũ kũrĩ andũ maroraga andũ aingĩ mekaga research mũno kamũira magũrĩte kĩndũ online thikũ ici koguo okorwo nĩ kĩratũ ndĩrenda okorwo nĩ ndĩrenda andũ marateng'era online rĩu nĩ twaumire thikũ iria cia window shopping ya gũthiĩ kũrũra okorwo nĩ ta kũrũra ndirica-inĩ andũ marorũra online na ĩyo nĩ disadvantage kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na biacara online tondũ indo ciaku citikuonekana na
make sure indo irio oguo tugo urekira nicio ra offer na kamwira andu memekite decision oguo ndauga ni maroraga online muno koguo ni he bata ukorwo kiria wigite online thogora uria ugite noguo ndoka nduka-ini yaku physically nguona Ndugithie na mbere ri ni hingica iriku cikoragwo tondu gutiri utakoragwo na challenges ciaguo huthiri ni mongerereka no ni hagiaga bado na ihingica ni ihingica iriku ciukaga watwara biashara yaku nenda-ini ni kadhaa tariu no ukorwo oguo ndauga wabagia website tugathi tugakora nawe ni ukoraga tariu uria website iria wagura kana spacing iria wagura ni yanyiha no kau ni kaundu kathiaga ni tuthia tugikwa adviceaga haha wagura space ino wagura ndikuiganira ongerera ni andu tuteithagiria mundu kuongerera no ndu uria kaingi nyonete wikihingica ya gutwara biashara online-ini ikoragwo oko ni Joy Macharia ni arutaga wira wa online ngamuhe indo ciakwa nake Macharia agakorwo ena maundu make koguo akanjitia mbia ringi goro woria arihite na ringi mungikahitania biashara yaku ri no ahinge biashara yaku tondu niwe wandikithitio oka Deep Africa niwe wandikwo ritwa riake no ahingiririe auge isuspendwo yage gukorwo online koguo ni tu adviceaga mundu wambia biashara make sure ni details ciaku ciandikwo ti cia Macharia no aguteithie Yesu guguthondekera website kana ki no details ciaku nicio ciagirirwo gukorwo ci hau nigetha kila kindu ikorwo ni ora control no to register biashara ndungithio he mundu details register biashara ya details yake tondu uria ukurauga niwe mwene biashara tondu uria wandikwo thirikari-ini niwe mwene biashara ino niwe utwikaga niwe mwene biashara koguo ni tu adviceaga mundu ukithie kwandikithia kindu ku register taru ritwa ria online ta domain make sure ni details ciaku cia recordwo no ungikenda mundu aguteithie no kuri undu taru ni tuteithagiria mundu ahe mundu ungi access ya space iria agurite atagukorwo na full access ati gutiri undu angitharia kana ki no aguthia thondeke haria andikirwa thondeke atigane nayo yes koguo ni maundu turoraga kaingi muno Ngatho muno Kelvin muroreri wa Kameme TV turagithie na mbere kwaraniria na Macharia kuria kuma mwena wa Deep Africa aria mateithagiriria biashara yaku kana mundu we kiumbe gukorwo ati wi kuria nenda-ini cia ukinyaniria tondu ni wega thaa ici tukihimbirie motungata maria maroka na ukinyaniria wa kiriu nigetha biashara yaku igikorwo ya kwandanduka tondu na thaa ici twakirongoreria ri turakiona uria marakiuga matuku maya mokite the future is digital koguo ni wega muno ukorwo ukihimbiria na agikorwo kioi ogwika atia Macharia nigu tutariria aratutariria ririkana twi kuria imwe kwa imwe mwena wa Facebook twi live no ngenda kuria Macharia kiuria no muhurire thimu kana ona twandikire kiuria giaku ni tugukorwo tugikimuria na ngakuhoya ugayane na mundu ucio ungi nigetha ithuothe tugikare turi andu mahotete kumenya kaundu kamwe kana kangi na biashara citingikiagira ri ni undu mwega muno makiri na tweho ri ndirakuririkania ati no ukorwo gikihotanira kimanjika kia besha ciringi 60 na ciringi 100 besha fari itira huthu muno makiria ukuingira kure thiini wa paybill yaku ikire 4048249 wacoka wetu account name wikire Jaza besha wikire ciringi 100 na ukorwo ukihotanira ciringi 60 kuririkanio ringi paybill 4048249 account name ni Jaza besha ni ciringi 100 ugaikara thimu yaku hakuhi ugekira volume ukageria rimwe meri matatu nigetha ndakwira niwe wahota besha ri ugagikorwo ukiri hakuhi na thimu yako kwa ihinda riri ni Nonsizi Wangethe twina Macharia twambe tukunde tumai ndukanyege nyure mutambo ni tugucoka thutha wa gatahinda gatari kuraihu tuthie na mbere na kwaria cigie biashara citu guthie nenda-ini ndukanyege nyure mutambo Urerorera Kameme TV.
mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria